Rushine rwa Jumapili gĩcigo-inĩ kĩa industrial area gũkũ Nyairobi. Na maabitha a rũhonge rwa DCI mahithũkĩra thito ĩmwe barabara-inĩ ĩno ya Wundanyi. Icigĩro cia maguta cienjetwo thĩ o hamwe na matangi ma maguta kũrĩa maguta matukanie na marĩa mekĩrĩirwo nganja makoretwo magĩthondekerwo. Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo 99 nĩo maikitio ngono gũkũ cikaro ingĩ 12 ta ici cia kwendia maguta ta maya cikĩhithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi gũkũ Nyairobi. We know it's happening in Eldoret, Notorious. Kisumu is also happening there. We know places like Meru, it is happening in Meru. And of course Nairobi is happening in a big scale. It's actually something that cannot be entertained. It's even dangerous to be standing here. Ekwĩrwo aya makĩrĩkana makoretwo magĩtukania maguta rita ngiri ĩmwe cia maguta ma petrol na rita ngiri 2 cia maguta ma tawa na kwenderia andũ matarĩ na ũmenyo magĩciria nĩ petrol. Maguta maya kũringana na athondeki a ngari nĩ maguta magĩthũkia injini cia ngari na njĩra nene. Maguta maya makĩendio na bei o ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũramata mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ ERC. Unaweza pata kuna smoke, inaweza fuatiana na misfire, loss of power, depending ni mafuta imechanganywa na, it's either petrol imechanganywa na diesel, that is kwa gari ya petroli, either petrol ichanganywa na mafuta taa, because hiyo ndio ile changamoto inapatikana kwa fuel. Biashara ĩno ĩkĩrĩkana ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ onjoria mega gũkũ bũrũri-inĩ na ũnyitanĩri na ateti arĩa makoretwo makĩmagitĩra. Part of these products are export products. We are losing revenue. These are illegal operations. Rũhonge rwa DCI rũkiuga ekwĩrwo arĩa maikĩtio ngono to gũthitangwo tumegũthitangwo no nginyagia indo ciao nĩ cikũhithũkĩrwo. All property that is here, that vehicles exhibits for these charges that have raised against the owners and the operators. After that, I'll apply to the court to have them surrendered to the government because these are also proceeds of crime. Hamwe na marĩa magũthitangĩrwo harĩ gũtwarithia biacara itarĩ njĩtĩkĩrie. Mweri-inĩ wa gatano makiria ma cienderio 20 nĩ ciahingirwo kumana na wendia wa maguta matarĩ metĩkĩrie. Inooro TV rĩtũroko na macharia wa Gatũrũ.